muthuri ni okaga kuriwe agakwira he ugakora arakuharas kana gukwira he maundu maria gugwikira nigetha witikire na ona utekwenda riu ugekora ni uretikira no riu umuthe he uria twabundithio na ona twabundithio disadvantages of early pregnancies na kiria gikosaga early pregnancies no uria ungihandle. Ndihoe aciari muno maige ciana ciao hakuhi nao makiria ciana cia tuiretu tondu ni kuri na maundu maingi muno mahanikaga mangituma ciana cia tuiretu ciore. Koguo ngehoya muno aciari na the society at large ituike ya kuiga ciana hakuhi nigetha cituike cia guthie na mithiire miega na kuhe cikarage ikiheagwo mwihoko tondu ciana ici tungiaga guciariria no cituike cia kura. Mundu wa kudefile no wa kudefile ahote gutwarwo mbere oyero makinya maria magiriire na thigoti na ahota ohwo pio na ndakaiguirwo tha tondu ucio ti mundu mwega gatari-ini witu. Wakere ni horo wigie relationships na kuratuika ciana ciathie macukuru-ini ni maraigira ma relationship matagiriire gwakora ni kairitu na kairitu kana mwanake na mwanake nikio tuha kumahe motaro tukamera Ngai uria obire Adamu na kiumba Eva na ni undu wa kuhingia ginya maundu ma Biblia na ciraniro cia Ngai. Mwiritu ndafate gukorwo na relationship na mwiritu uria ungi na the same case mwanake ndafate gukorwo na relationship na mwanake. And we even need to remove the stigma around periods. We even need to encourage the boys to understand that this is a normal body process and that they need to embrace these girls when they are going through this phase in their lives. Na yo report ni cha mwanya